before that, his office. I was actually a political advisor in the office of the deputy president. Okay. Before that, the consultant. Before that, the consultant made it a muwaja. Igeka communications ya thirikari. Okay. Na nowe wagirite. Kadwara. Okay. Tuga season aka Roma official October. Kara hanini na ke kinya kidu match. Kuma match ya ke heme hamna ni kitewero. What maybe todo tukelezo. Nika Hawaii. Maka Hawaii. Ni Jeff Mturetala. Basi sana. Woman told me I to president. Cannot to ideological. First ideological. Regular official issue because that no ni guteithia communication ya official yake. Na mwana nyumu giririkana kahinda kariho hari na ndiathiaga wega biũ so nitwakirutire wĩra ũcio ũragĩka political advisory ndekaga political communications to make sure message yake ni roima na ũrĩa arenda nĩguo andũ maramuona. So the first challenge yari oneketa deputy president ndio bereo waina mũtukanio wa rigi yake iguru mũno so but the focus na deputy president tugethia kiugani arenda gũcokanĩria kĩrĩma tuke constituency yake tukiintroduce profile yetu wa mlima 1 tindika nikita okay na mtu ndo tu hiyo the hanini rĩu haha gĩthura haha impeachment ya hitana wathire kũrathire turaki just before I left to introduce kidu yetu wa Gĩtungati as a brand yake na yake nyita na I'm actually happy to say that unajeherete literally wira ucio no rakioneka tatu ni wiki ya kile wiki dikenda ukiwa data wira ucio ndi totala na andu angi but then also he hadu also where warrior kitu gitagwo ideology nie kwetu ndi member wake magitagwo Jubilee kumuhari kwa actually kuma 2016 ndio hata miaka kenda kema kia Jubilee kia uriyo kia rĩrĩa coalition yathondekirwo na ciama iria ingĩ ciothe TNA URP KK cigĩũka na twari kule State House. It was 7th of September 2016. Na hone ni kaigirire. Nikio darũgamire nakio 2017 nikio dacagũrirwo nakio. Nituĩka vice chairman wa committee ya education, nituĩka member wa committee ya security kũrĩa bunge kiuma. Na ndiye ndo makema kĩ. Kuona githĩ officially. It's only that we rather rutaga dwari na kile cia kiama. Rĩu rĩrĩa mũtongoria ũcio mũreta mũta Geoffrey rĩrĩa auma ofici ndakĩnjĩrĩ gwĩka siasa cia kĩama na anjĩ gwĩka siasa cia kĩama harĩ rĩu ideology twĩra party nĩ haha ndio akinya handũ ganenda gũthondeka kĩama na kĩama kĩu mũciĩ gũkorwo wĩ kĩrĩma no na ikoneko kĩama national na once or twice akoiga kĩama kĩu aida iko nikio kiama kile gikikuo ya kilima utakuwa kimelike na sitisho leo diamenya exactly what the haria utugikinya hau ate no na juni mwigwite ya kiama gya kilima ni giki aragua ya gatasi kana Wednesday ni tofi leo ni problem yako na nikiru dana ndiga na problem yako yari first ni twetiaga muno ni na bashito na andu matiwe mamenya namba cia siasa ile cia bata ti iria mukoragwo mũregistrĩtwo nacio ni iria mumagithia ti iria mũregistrĩtwo nacio na no hena example yake ya gĩthurano gĩa 2022 ũngĩtara hena andũ milioni 8 makĩria 8.4 ũrĩa wacindire arĩ na 7.1 na baigire arĩ na 6.9 yani ati andũ aya mataumĩrire mangiumĩrire mariki macagũre mauge ni date to marenda atuĩke president no ugire president na kai no ni to hoje so the most important number siasa-inĩ ti registration ya voters ni turnout ya voters na ithuĩ kuma tene ta kĩrĩma nĩ tũrĩ igweta ya kumiria namba wega kumĩra tumagĩra ta thuraku no andũ matirĩ mamenya tumagĩra ta thuraku niki na no compare na kũndũ gwĩtagwo Nyanza gĩthurano gĩa 2022 Nyanza
presidential muthuri wa kwao Raila Odinga as presidential candidate wa thirikari yacho ni to huo presidential candidate wa thirikari maumirire 66%. Right? Ya andu aria maregistered tu kwao ona mena presidential candidate na nä njå tumaigagä rä ra tå kauga ä nä mahätirie maregire kumä niki kä rä a tamenyaga kä rä tå maga marege kumä ra rä nä atä kwao å ngä heo tigiti wa ODM ntawacagå ona å gä å ka kome town ona tå nginya wä kä re post ĩngĩ so what happens waheo tigiti wa ODM rä menye mwacindanaga andå ta 10 ũmwe nĩ aheo tigiti ya ODM aya angĩ 8 rĩ no mũndũ na andũ ake 3 5 acio gũtiumagĩra wakiumĩra gwĩka atĩ nĩ ũndũ bata wa kuura arĩ mũmbunge fulani nĩ aremirwo tigiti ya ODM kana arĩ MCA fulani nĩ aremirwo tigiti wa MCA kana arĩ women rep kana governor kana senator turikanage nĩ andũ anini mũno maumagĩra gũcagũra president andå arä aingä maumagä ra gå cagå ra må ndå wä haha hakuhä nao nä å ndå må ndå å rä a makoragwo monete kaingä rä nä MCA kana må mbunge kana senator kana women rep kana governor tå gä korwo na kä ama kä mwe tå gå ka haha 66%. He kaundu ndaigua